Kĩgĩna gĩkĩ kĩa andũ akũrũ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Inua Jamii kĩheanagwo nĩ thirikari o mũico wa mweri kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 kwambata. No na gĩkĩgathagĩrĩrio kũhatũra akũrũ, kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matakinyagĩrwo nĩ mbeca ici, na aya nĩo marenda thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku gũtigĩrĩra nĩ kĩaguna arĩa mabatiĩ. Macenjie mũtaratara, matige gũtũrora na gĩthithi, marore mĩaka, tondũ hinya wa mwĩrĩ no ũrathiĩ ũgĩthiraga na mathĩna no maraingĩha. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtũmenyerere ithuĩ andũ akũrũ, tũtikae gũgĩkua na ihenya. Maugĩte aingĩ ao matũraga mĩtũrĩre ya mĩnyamarĩko mĩtheri, kuona ũrĩa mũndũ akũra nĩguo mwĩrĩ wagaga hinya, akaremwo nĩ gũthiĩ ciĩbarũa na akanyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, noguo nĩ mabataraga mbeca cia kũmarũmbũiya. Heo onaki na nĩtũhinyĩrĩrĩkĩire mũno makĩria andũ arĩa akũrũ. Rĩu no ngakĩigua mathĩna maingĩ nĩ tondũ niona icio cia akũrũ ndirĩ ndaheo ona ndũrũrũ, ndirĩ ndandĩkwo. Twandĩkagwo ngaigua atĩ nĩ kũrandĩkanirwo na marĩtwa mathiĩ, niĩ ndirĩ ndona riboti. Maroria thirikari yũke na mũtaratara mwandandũku wa kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka ĩno nĩguo aingĩ ao mateithĩke. Na kũngĩhoteka ĩtũtonyie mũbango-inĩ wa thirikari wa HIF ĩtũrĩhagĩre ithuĩ andũ arĩa akũrũ. Njũrie thirikari ĩno itũ ĩtũririkane ithuĩ andũ akũrũ, mahote gũtũteithia na nĩgetha tũkorwo tũgĩ-survive hamwe na andũ arĩa angĩ. Maabitha amwe a thirikari hamwe na atongoria ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia akũrũ ta Uhai Kenya marenda mbeca ici ikamakinyagĩra thimũ-inĩ ciao handũ ha bengi. Na korwo kwahotekeka thirikari ĩgĩe na mũbango wa digital, ũndũ mbeca icio mangĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ ciao, ta ũrĩa tuonete maũndũ mothe nĩ makoretwo makĩ-migrate magathiĩ digital form. Ũguo nĩ tũkũrigĩrĩria maũndũ maingĩ, na ona ũteithio ũcio ũrĩkinyagĩra mũndũ o harĩa arĩ. Maita maingĩ nĩ ũkoraga ona fare ĩrĩa marahũthĩra gũthiĩ kũgĩra mbeca icio makorwo matigĩirio kĩndũ kĩnini. Mũbango ũcio ũrĩ ho, twetereire kana thirikari yetereire kĩna kĩandandũke nĩgetha tũhote gũkinyĩria arĩa matakinyĩirwo nĩ ũtungata ũcio. Aya marĩtie maya marĩ mwena wa Nguthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.